Hindi ya gikaro gia kungania maoni mwena wa Kiawara, muingi wa mwena uyu witikiranitie na waki wa nyumba cia raithi uria ugukurania nginyagia waki wa thibitari wa gikiro kia level 3. Aikorwo thibitari guka through affordable kaba igiakwo nigetha ithu turendo ikaria Kiawara tune thibitari tondu kuma thi obiuti tuna thibitari koguo no njuri andu aria marahura horo wa thibitari mwena wa Kiawara kana affordable metikire affordable yakwo affordable house tondu mheshimiwa witu ni arutariria wega na aratwira ati affordable house athiite akahoya mbeca cia affordable house akahoya cia ICT hub na agacoka oho akahoya mbeca cia gwakira AP itu. Muingi mwena uyu ukiuga nduraregana na waki wa nyumba cia raithi guku makiuria thirikari ndikamakungie wara. Ndiraguku atiriri mbeca ici turaheo ri ni njega na tutiravinga kiwanja kiria turoria ri turakomandwo niki uria tugwika na mbeca ici na tariu ndakwirwo ngiuka gwakwa ndigi kwirwo horo wa project ya nyumba na ndina nyumba ya gwakwo na mbao tondu ndina other project iria covid ki. Mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina augite tabarira ino inyitanite na waki wa nyumba cia raithi iria iratwarithio na mbere mwena wa Kikuyu na Gicoi-ini, akiuga ekuhuthira kigene gia ciringi milioni 600. Uria tungiaka thibitari no twambire kumiingiria thiini wa housing nigetha twike to housing kidogo na andu acio tumethere thibitari kuria marithiaga koguo twagia na thibitari andu aitura riri no marithiaga na nitugukorwo nginya turehete tugakirietie employment kuri andu aria meguka gwaka koguo nikio tuma haha. Ona gukiri uguo aikari amwe makiuga gia bata makiria kiria thirikari ibatie kurumboyania na ihenya ni thibitari kuona thibitari uria uri hakuhi nao uri uraihu wa kilomita 20. Ndu nginya atumia aingi guku maregete kugia ciana ni kwaga thibitari tondu nitugigikaga muno gukombora ngari tukimethera kuria maguthie magithie thibitari kuheo ciana ringi ni kuonekire tumitino no tuthire general kana tugathie thibitari iria cia goro tumatware niĩ kuguo hakwa ingĩũrio no njuge thibitari sawa no affordable cia mbeca ikara no andu maraiga ati ciakwa ati higa rimwe rĩa mbatũ rĩrĩ rĩngĩ rĩkambatio cia nĩ mambe matũrĩkĩrie thibitari then affordable ciuke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.